Itũũra-inĩ rĩa Mũkangũndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩara-inĩ gĩa mahuti nĩkuo mwĩrĩ wa Sarah Wangithi wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 ũkoretwo kwa ihinda rĩa thikũ 3 thutha wa gũtũngio ngero ya ũnyamũ na njĩra ya kĩriga. Mũthĩ wa kiumia Wangithi aumire mũciĩ-inĩ kwao agĩcerera mwanake ũrĩa marekũĩrwo mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo, ĩndĩ ndaigana gũcoka kwao. Tata Wester Mũtugi akiuga atĩ mũthĩ wa Jumatatũ nĩ ekinyirie mũciĩ-inĩ ũyũ mathaa-inĩ ma kĩroko akĩenda kũmenya kana Wangithi gũkũ. Atarĩirie atĩ akinya kĩhingo-inĩ nĩ atũngirwo nĩ nyina wa mwanake ũrĩa Wangithi acereire na makĩmwĩra atĩ Wangithi aumĩte gũkũ kĩroko gĩa tene erekeire mũciĩ, nake agĩcoka mũciĩ akĩmweterera. Ndoka ndeta rĩrĩa nyonie kũiyũrĩte andũ ndathiĩ oho ndarũthĩrĩria ndĩ nyiki ndona nĩ mũhumbĩre macoya rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩhotire kũmũhutia rĩu twagĩikara gũkũ tũrĩ ona andũ na thaa icio nyokire gũkũ thaa 5:30 na ndĩrauma gũkũ. Kwa ihinda rĩa thikũ 3 bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩcaria mũirĩtu wao nginyagia rĩrĩa mahũrĩirwo thimũ na kũmenyithio atĩ mwĩrĩ wa mũirĩtu wao ũrĩ kĩara-inĩ gĩkĩ. Kũringana na aikari ĩno nĩ ndeto matigĩte na kĩeha kĩnene kuona atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ aracera gũkũ kaingĩ na makarigwo gĩtũmi gĩake kũgerwo ngero ĩno. Rĩngĩ na rĩngĩ ndĩna thikũ ta 2 ũguo itamuonete, thikũ ta 2 ũguo itamuonete tondũ Sunday niĩ ndiamuonire, ona Monday ndiamuonire, no sometimes rĩngĩ tondũ nĩ agĩthiaga nĩ kawaida we nĩ athiaga gũcaria twana twake. Rĩu hau rĩu ndingĩkĩmenya rakĩrĩ nakũ tondũ rĩu mũirĩtu no nginya athiaga agĩcaria ũboco wake. Elizabeth Gathoni agĩtarĩria ũrĩa Wangithi ararĩ na nguraro njũru kĩongo-inĩ gĩake oro hamwe na magũrũ, gũkũ makiuga atĩ nĩ aranyitĩtwo kĩa hinya. Nĩ mũhũgũthe kĩongo o wega biũ, rũrĩmĩ nĩ rũimbu, maitho nĩ ũndũ wa kũimba akahinganio, na haha nĩ mũthece, agacoka gũkũ kũgũrũ nĩ gũcine, agacoka nĩ aroneka nĩ aranyitĩtwo kĩa hinya tondũ nĩ twacoka twarutania kabagi ekũigĩtwo nako hau kena thuruarĩ yake ya thĩini na bra yake ya nyondo na agacoka burana ndatindire agĩkĩrwo nĩ arĩa marutire gĩko kĩu. Rĩu ithuĩ nĩ twakĩruta wĩra witũ na twoya mwĩrĩ na twawĩingĩria ngari-inĩ, no nĩ ũhoro wĩ kĩeha na nĩ twatigwo nĩ kĩeha ta andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Mũkango. Mũnene wa borithi Dia Moses Koskei nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga atĩ mũndũrũme ũyũ nĩ ũrathire kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi na ikĩongono arĩ mwĩkũĩrwo wa mbere rĩrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũkangũndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.